agirwo makofi macakaya-inĩ rĩ teka ũguo tafadhali teka ũguo nĩgetha ũrekanie kĩeha nĩ gĩtonyire gĩatonya hakuhĩ o nguo-inĩ rĩu ĩkĩra gĩthithi kĩngĩ tũrengerie Mwangi karuheni kamwe. Karibu sana mheshimiwa. Thank you admin Dan. Family ya Mutigaire itongoretio nĩ mami wa Sami, Your Excellency the Governor of Kiambu Ndagĩtarĩ Kimani wa Matangi, nĩnguona twĩna County Secretary witũ gũkũ Bwana Njũgũna, ndĩna my colleagues, nĩnguona twĩna MCA, nguona twĩna pastors atongoria twĩna pastor matongoretio nĩ my dad. Your Excellency baba witũ nĩ mũtungatĩri, ona ũngĩigua ngĩaria nĩ ũkũigua ta ndĩna kautungatĩri kanini. Nĩnguona twĩna Pastor Jack, pastor wakwa, elders, Pastor Jack nĩwe ũcio, na former MCA wa kũrĩa Kamwangi ũgwĩtwo wa Mũthua. Aikari a gũkũ mũrĩega, Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Garũrũkĩra ũcio ũngĩ ũmwĩre we wĩ muoyo, na tũkire kũmĩrĩria family ya Sami. Mũgeithie wega wona ndarakũrora ũkarora ũcio ũngĩ, na mũririkane nĩ tũkĩhunjĩirio nĩ Elder George. Thank you mũno. Your Excellency nĩ ngũrũgamĩte haha na ngaheana ndũmĩrĩri ciakwa cia macakaya. No rĩu tondũ woka wa mbere ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Itũra rĩrĩ ritũ rĩtagwo Nyamathũmbĩ, na Nyamathũmbĩ ĩ thĩinĩ wa Mang'u Ward. Ĩngũkoretwo ndera andũ aya ndũngĩũrĩrĩria njĩra, tondũ hĩndĩ ĩrĩa twathondekaga bara nĩ werehire na magũrũ wĩikũrũkĩte nginya haha. Koguo karibu sana na nĩ tũkwendete. Ngĩcoke ngĩambe ngĩheane ũhoro wa Sami, tondũ ngwĩciria nĩ ũrona wendo ũrĩa andũ makoretwo naguo nĩ ũndũ wa Sami. Sami nĩ mũndũ ũrĩa ũrarĩ mũnene, noguo ararĩ mũnene ararĩ na ngoro ya kwenda andũ. Na nĩkĩo ũrona andũ maimĩte ngongo na ngongo nĩ tondũ wake. Ithe tikĩo mũkĩte nĩ tondũ wa Sami. Na rĩu rĩrĩa gĩkuũ gĩake gĩokire nĩ kĩahutirie andũ na njĩra nene mũno, especially rĩrĩa nĩwona twana twake. Sami nĩ ndĩra-understand na twana tũtatũ, na no ndĩraigua ona kwa mũtumia nĩ ũrarũgamagĩrĩra family ya kũndũ kũu. Koguo Your Excellency, tondũ ũĩ okorwo he mũndũ njũĩ mũrendanĩte na mũndũ ũrarĩra ũyũ kũrĩ we nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sami. Na niĩ ndĩraiga kuma kũrĩ Ngai, Your Excellency, twana tũu no woye tũtuĩke twaku, tondũ nĩ njũĩ nĩ woyaga ciana cia Kiambu County. Ciana icio ithe tiwega governor acioe acithomithie acihe gĩa kũrĩa. Your Excellency, okorwo he ũndũ ũngĩka mũciĩ ũyũ na andũ matũre maririkanĩte Sami nĩ kũrũgama na family ya Sami. Your Excellency, ndĩrario naniĩ tondũ nĩ njũĩ mũthenya wa iyo nĩ atĩ nĩ twatwarĩte mũtumia wake thibitarĩ, na mũtumia wake nĩ akoretwo na ũritũ mũingĩ mũno, tondũ gũtigwo nĩ mũthuri o rĩmwe ũguo ti kaũndũ kahũthũ, na ngarĩ kĩrĩ kaũndũ kahũthũ. Your Excellency, nĩ wega gũkwĩra mũtumia ũcio nĩ mũhote, na tondũ nĩ arutaga wĩra kũrĩa Kiambu County, angĩheo kawĩrũtha kanini ahurũke acoke Your Excellency, na hinya waku wathane na acio mwamũrore, niĩ no njigue ngoro yakwa ĩ njega. Ithe tiguo mũndũ wa kũmũmĩrĩria, mũndũ wa kũmũcancel, tondũ ũhoro nĩ mũritũ mũno. Koguo Your Excellency, ũngĩtwĩkĩra ũguo nĩ tũkũigua ta andũ a gũkũ nĩ ũmarorete. Your Excellency, nĩ ũĩ wega atĩ mwanjanirie na Sami rĩrĩa warĩ senator, na nĩ ũsupportete mwanake ũcio na njĩra nene mũno, nĩ tondũ ona ngari ĩyo ya Wamatangi, Sami ona ndoĩkaine Sami aretagwo gĩtungati kĩa Wamatangi. Ithe tiguo aretwo, ona ũngĩrora mĩtambo-inĩ aretwo gĩtungati kĩa Wamatangi. Na ngari ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩrĩ ũteithio mũno gũkũ, rĩrĩa kwĩ macakaya, rĩrĩa kũrĩ ũthoni, ona kũrĩ ũhiki yathiaga Saturday agĩũka kũhurũka. Na Sami ndarareganaga, kana ngari ndĩrĩ maguta, Sami tũraranagĩria nake agatigĩrĩra nĩyo nĩ atwara andũ. Your Excellency, ngari ĩyo nĩ ũteithio kũrĩ andũ a Mang'u na andũ a Gatũndũ North. Nĩ ngũgũthaitha mũno Your Excellency, ũngĩhotithio na tondũ nĩ njũĩ wĩ ngoro nene, ngari ĩyo ndĩkaime gũkũ, nĩ kũrĩ mwanake. Thĩ tiguo kũndũ gũkũ nĩ kũrĩ mwanake ndereba wĩtagwo Fita. Fita wĩkũ? Nĩ kũrĩ ndereba wĩtagwo Fita na nĩ brother ya Sami. Your Excellency, Ngai angĩkũhutia na tondũ nĩ njũĩ nĩ wendete onayo ndũ nĩ ũkũhutĩtie, ndũgetĩkĩre tu ngari ĩyo yume mũciĩ ũyũ nĩgetha ĩhote gũtungata andũ. Ithe ũndũ ũcio ndũkĩrĩ mwega. Rĩu Your Excellency, andũ acio tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkũmatwara na mũtaratara mwega na nĩ ũkũmarora, nĩ atĩ tondũ we wĩ mũndũ wa Ngai na uga Wamatangi nĩ wa Ngai, nĩ atĩ Ngai nĩ arĩkũririkanaga na agakũrathima nĩ tondũ wa kũrũgama na family ĩyo.
Your Excellency nĩ ngwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ ona mũthenya nĩ last week but one nĩ tũrarĩ gwaku na andũ a Gatundu North na nĩ tũrokĩte nĩgetha wakwaria ũhoro wa maũndũ marĩa meke thĩinĩ wa gũkũ gwitũ na maũndũ marĩa matekĩte na tũraikara thĩ na tũraiguana ũratwĩtĩra department ciothe na tũratiga twario na andũ aya nĩ megwĩkĩra wĩira Your Excellency atĩ barabara ĩno ũguo werwo yeragwo mũbutĩti ũndũ rĩ mabu-inĩ ithuĩ tũgĩũka tuking'ang'ana ũgĩtũhe itinga ũgĩtũhe mahiga na nĩ ũrona ona rĩu kũngiura ithuĩ tũtingĩkorwo na wasiwasi na Your Excellency tondũ nĩ ũrendete Sami mũno na no hagĩe kaũndũ ũngĩka nĩgetha Sami atũre aririkanĩtwo gabarabara gaka ũguo wako na Your Excellency ũngĩka upgrade kaũndũ onako ũgekĩre gakoroga haha ũguo haha hainamĩte nĩgetha hatige kwenjeka Your Excellency nĩ tũrĩ kũririkana na njĩra ya magegania tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa matawa no watuheire matawa maya ma solar na ngugĩte kuma Karurĩ ũngĩũka haha nginya haha nginya ona mũndũ wothe akĩinũka ngũmerĩte inaga wa matangi na wa mĩbira tondũ he kaũndũ karoneka ithe tiguo tondũ tao warora ona wakana ihinda rĩa kinya na ndũrĩ biru ũhũthagĩra Your Excellency nĩ tũracokia ngatho mũno nĩ tondũ wa ũhoro ũcio nĩ wĩ nĩ ũkoretwo na ũhoro wa ECD rĩrĩa tuokire gwaku watwĩrire gĩthomo nĩkĩo mũthingi no gĩtwĩra no nginya tũrore foundation ya mwana na foundation ya mwana nĩ kuma harĩa thĩ ndĩraiga nĩ ũtũhete ECD iria twakĩte twĩ nawe thĩinĩ wa Mang'u Ward iria tũraka cia mũico to twakĩte 7 na 12 tũgũkorwo tũkĩrĩkia nĩ twakĩte Nyamathũmbĩ nĩ twakĩte Karurĩ na andũ arĩa monete nĩ moĩti kĩrathi ũguo nĩ ngugĩte nĩ irathi 2 na kĩoro kĩega Your Excellency ngwĩrĩte andũ aya kĩoro kĩrĩa ũraka kĩhana kamũkawa andũ aingĩ ona matiretĩkia nĩ kĩoro atĩ ona mũndũ ingĩra kũu bata ũkongerereka tondũ gũtirĩ stress tondũ nĩ kĩoro kĩega ũguo Your Excellency tũkĩrĩ akenu nĩ tondũ wa maũndũ mau Your Excellency andũ a gũkũ gwitũ nĩ ngwenda gũcokeria ngatho mũno tondũ rĩrĩa ndĩrarĩ ofici yaku nĩ ndĩrakwĩrire nĩ tũrĩ na maĩ ma kũrĩma nĩ tũrĩ na maĩ ma Kamwamba na nĩ tũrĩ na maĩ ma Nyamũkũ na nĩ ũrandũmire gwĩ chief officer wa Ngirigaca nĩ ngũgũthaitha mũno tondũ kwĩ maĩ ma kũrĩma maimĩte Karĩmĩnũ maikũrũkaga ũguo na gravity magakinya itũra rĩ harĩa rĩtagwo Israeli na andũ a gũkũ gwitũ nĩ ndakwĩrire nĩ andũ a Karia nĩ andũ a kũrĩma mangĩheo maĩ mongererwo maĩ macio ũtwĩkĩrĩre mbeca andũ aitũ mone maĩ ma kũrĩma matikara rũhĩ kũhoya tondũ mĩgũnda ithe ndwakĩona na irigũ rĩkĩmũrĩkĩte hano irigũ rĩthaka foguo Your Excellency ũngĩtũrora project ĩyo ya maĩ andũ aitũ matigene magĩa na maĩ ma kũrĩma ũndũ ũcio nĩ mwega ngĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũnjĩtaga wa mĩbira na rĩrĩa tũikarire thĩ na ngĩkwĩra simbo yakwa nĩ mũbira na no wende ona niĩ mũbira ũcio njaragia ũhoro waguo gũthondeka kĩharo kĩmwe kĩhane stadium njega atĩ andũ mona kĩu makona wa matangi na wa mĩbira Your Excellency ndĩragũcokeria ngatho tondũ thĩinĩ wa budget nĩ ũranjĩkĩrĩire mirioni 10 nĩgetha tũthondeke kĩharo kĩa Nyamathũmbĩ na nĩ gĩgũthondekwo rũciũ ithe ndũkĩrĩ mwega Your Excellency tucokie ngatho mũno nĩ tondũ wa ũhoro ũcio na nĩ ndĩracokia ngatho nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩnjetereire na nĩ ndĩrahoya na nĩ ndĩhingĩte atĩ thĩinĩ wa Mang'u Ward tũtigĩrĩre nĩ twagĩa na thibitarĩ njega ĩrĩa gwaka harĩa Gatũkũyũ na Your Excellency nĩ njĩkĩte survey ngakũrehera mũgũnda we no mbia ũkũnjikĩria nĩgetha twake thibitarĩ ũcio ũndũ ũcio ndũkĩrĩ mwega twakĩrĩ andũ acio thibitarĩ ũndũ ũcio ndũkĩrĩ mwega Your Excellency nĩ ũru mũno mũndũ wĩ Mang'u wĩ Gatũkũyũ mwana hiũ agoka igegania nĩ ũru mũno mũndũ agwĩra na hau agoka igegania tũngĩenda hau Gatũkũyũ tondũ nĩkuo kwĩna population nene Your Excellency akaingĩra hau agatungatwo nĩgetha maũndũ magĩrĩre maũndũ macio ithe matikĩrĩ mega nĩ mũkwenda Your Excellency atũteithie guo na rĩu mwakaria guo tondũ ndĩmwĩraga mũndũ ũrĩa ũkoragwo na mbia cia county nĩ ũrona ona mũceke niĩ no gũtunguha ũrĩa ũkuĩte indo cia county nĩ ũyũ rĩu niĩ ndĩmeraga ofici yakwa no mahoya na mwĩhoko niĩ mwandũ mathiaga kũhoya kũrĩ ũyũ na mũngĩaga gũgĩtĩkia ũguo rĩrĩa kĩrĩ horĩ anyuma mũtikananjũrie foguo nĩ ndĩrakĩona inyuĩ ngoro cianyu nĩ njega na nĩ mũgwĩtĩkĩra tũtwarane na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Your Excellency ndũkamakio nĩ inegene nĩ ngũkoretwo ndera andũ aya kwĩna inegene rĩa thibitarĩ na ithuĩ twĩta county government nĩ tũkoretwo tũgĩũkĩrwo na njĩra nene mũno no ndamera andũ atĩrĩrĩ atĩ ona ayubu rĩrĩa ageragio mwathani nĩ aheanire rũtha agerio no he kaũndũ amerire mũmenyere mũtikautie ngoro ya mũndũ ũrĩkũ
Leo ithwe your excellency jerire andu amareke tugerio no maria na Ngai matuhoere matikautie ngoro ya wa mebira na wa matangi tondu icio nicio ikire thina ani andu anenjwe ne megutuhoera ona uria uigua biu ndendete wa matangi Ngai ni egutuma twitikire na ndendete wa mebira Ngai ni egutuma tondu uguo niguo kuri ithu tutikirutite wira oroneka foguo nie ndikwenda kwaria maundu maingi to tukire ni undu wa Sami tukuhe your excellency unyitirira mwana kiocio umuteithie nigetha maundu magirire na tondu ni ndona twina andu Fito cio nguragia ndirerwe haha Fitoka no ni ndereba nene your excellency salimia your excellency tena mugeithie wega cio ni ndereba munene anona mwiri no wa Sami uthio no wake mundu ucio ngimunengera ngari iyo ri ni guteithia andu aguku ni mwetikira undu ucio thiuru ucio ndukire mwega thank you ni tondu ri njui your excellency ni ugwika uguo ni ndirona twina ma MCA moka haha na ni uru muno tondu ni ndirona MCA wa Chania tukoragwo tuhakanite nake haha uyu no ndimuhe ageithania ndagika imwe twina MCA ungiwita wa kuria githobokoni ugwitwo Mose onake ni akugeithania no aya angimetikire marugame tu ndimatambure tukwanjia na mundu wi haha utari mundu etagwo Rebecca ni nominated kuma kuria Rimuru muhure ruhi twina ungetweta mzungu moja kahurano wa kuria kiganjo mwanake munini muhure ruhi twina mwanake ungi haha utari mundu nie ni ndirona guku itura ritu ririega etagwo ni governor my son etagwo Wanyutu kuma Komothai